kamoinge kameme kayo kamoinge Maria Momoteto Ragi gatheti-ine. Haya, katurone marĩa gatheti-ine muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Januari thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ ũrĩa manakorwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Gũkũ nĩ kũndũ kwanaingĩrwo gũgabarwo mbeca, gũkũ no kũrĩa twaiguĩte andũ makuaga mbeca na makonia. Kũiyĩtwo mũrurumo wa mbere gũgoka gũkabarwo mbeca mũrurumo wa kerĩ, rĩu kwĩna mũrurumo wa gatatũ, na haha ciringi makĩria ma birioni 6 ciao gũtuĩka gũtuĩka atĩ nĩ ikũnyua maĩ. Gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũrĩkĩria ndeto ĩno yothe, na mũno nĩ ĩramũrĩka mũndũ wĩtagwo Ben Gethi wa kuratuika uyu ni wokoretwo maundu-ini maya maicanjama cia kuria kwa NYS akiaria ni eganaga koiga we ni billionaire. Gatheti ni ratariria ndeto icio na ni nguka nigetha ndicitamburukie wega kahora. Gatheti ya Daily Nation, gatheti no rego horo wa executive impunity. Ni kuririkana President William Ruto akĩingira na akĩoya wathani mwaka-inĩ wa 2022 he maũndũ maingĩ mũno eranĩire akoiga thirikari yakwa nĩgeka maũndũ maingĩ nĩ maroneka matirĩ mahinga, no mamwe no magĩcoke kwĩrwo atĩ magĩte kũhinga nĩ ũndũ wa nditi ciĩho maudu marĩa maragĩbatara mbeca. No ũndũ ũmwe President oigĩte atĩ nĩ gũgakorwo kwĩnaguo, nĩoigĩte thirikari ĩrĩa agakorwo agĩtongoria atĩ nĩ thirikari ĩgatĩĩa watho, nĩ thirikari ĩkarũmĩrĩra matua ma magoti, nĩ thirikari ĩgatĩĩa watho wa gĩgatiba, nĩ thirikari ĩgatĩĩa ihoto cia andũ. Maũndũ macio mothe nĩ eranĩire, maũndũ macio matirabatara mbeca. Kwoguo nĩkĩo gwĩkĩriga atĩ maũndũ maya matirekeka mũthenya wa ũmũthĩ. Gatheti nĩ ratarĩria thirikari ya President William Ruto gũtirĩ order ya igoti ĩratĩĩo. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩonekana, order ikarutwo nĩ magoti makagiria maũndũ mana makorwo magĩthiĩ na mbere, thirikari ĩgatua order cia igoti no kĩũndũ oro ũguo gĩtarĩ na bata, na maũndũ macio mothe magacoka kuoneka magĩka ona igoti rĩrutĩte order ya kũmarũgamia. Gatheti ya Daily Nation na maũndũ macio mothe. Gatheti ya People Daily, gatheti no rega who stands to gain lose out from ODM implosion. Gatheti nĩ gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gũkũ nĩ gũkoretwo na mbara na kuoneka mbara ici no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, no kĩhuhũkanio gĩothe nĩ kũrĩ nderi kĩgunaga. Kwa gatheti nĩ ĩroiga kũngĩgagĩkinya atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM mbara ici nĩ gũthiĩ na mbere na kĩama gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩharagana, ũndũ ũyũ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũguni kũrĩ o, na ũrĩa ũrĩgunĩkana na mbara ici arĩcoka kũgunĩka na njĩra ĩhana atĩa, no ũrĩcoka gũtuĩka nĩ egũgĩthiĩ hathara, na hathara yake ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ciothe ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Kwĩna ngucanio njerũ cia kĩwatho ciĩgiĩ marĩhi merũ ma ciringi makĩria ma birioni 6 rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũcoketie mathĩna-inĩ ma Ngukumio marĩa matũire magũmĩire rũhonge rũrũ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma Ngukumio o ihinda kwa ihinda. Tũraria ũhoro wa mũrurumo wa gatatũ wa mbeca ironeka no igũthiĩ na mbere na kũboro rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. No ũndũ-inĩ ũyũ rĩu kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcambo kũrĩ kamĩtĩ ya IECC. Nĩ kũratuĩka kamĩtĩ ya IECC oro yo mbere nĩyo yambĩte gũthambia ndiri ici ciothe na ĩkoiga marĩhi maya marĩhwo. No rĩu kamĩtĩ ĩno ya IECC nĩ yũkĩrĩire mũbango wa marĩhi maya mothe ma mbeca makĩria ma ciringi birioni 6.2, na kamĩtĩ ĩno ya IECC ĩgacoka ĩkoiga maya nĩ maũndũ maiyũire Ngukumio. Gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe he mũndũ ũretwo Ben Gethi wa Ngũi, mũndũ kũratuĩka wanatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa maũndũ ma forgery, anatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa forgery. O ũyũ mbere ĩyo anakuruhanio na ũici gũkũ rũhonge-inĩ rwa NYS, no cira ũcio no wacokire ũgĩteanĩrio gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ na njĩra. Anagwetwo nginya ũthuthuria-inĩ ũrĩa wanekwo nĩ mbunge na akerwo atĩ nĩwe wanakorwo arĩ mũbangi wa hĩndĩ ciothe kwanagia icanjama. Maũndũ marĩa manoneka mahana tarĩ ma ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwetetwo maita maigana ũna. Reke ngũkundie ndeto ici wega o kahora. Ngucanio ici njerũ ciĩgiĩ marĩhi ma ciringi birioni 3.2 thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS rĩu kũratuĩka nĩ ihithũranĩtie ũhinga ũrĩa wĩho thĩinĩ wa rũhonge rwa EACC kana kamĩtĩ-inĩ ya EACC. Ndeto ĩno yarĩ igoti-inĩ mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo jaji wa igoti-inĩ nĩ wĩtagwo Lucy Njuguna nĩ ahingithĩtie marĩhi mothe kũrĩ mĩtaranda kana mũtaranda wa makambuni marĩa makuruhanĩtio na mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Kamĩtĩ ya EACC nĩ oigĩte atĩ marĩhi maya matibatiĩ tondũ indo iria gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciendetio kũrĩ rũhonge
rũhonge rwa NYS nĩ gwathuthuurĩtio na gũkoneka indo ici nĩ indo itarĩho kana aya moigaga marĩho nĩ andũ monekanĩte gũtirĩ kĩndũ mendetie. Aya nĩ andũ mendetie rĩera peke yake. Indo iria ciĩragwo nĩ itwarĩtwo na ikendio rũhonge-inĩ rwa NYS nĩ kweragwo nĩ gwatwarĩtwo irio, nĩ gwatwarĩtwo ndithero ya kũhũthĩka nĩ ngari na macini cigana ũna, na no gwacokete gũtuĩka nĩ gwatwarwo uniform. Na uniform nĩ hamwe na iratũ cia tũbunja, no gwathuthurio gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩatwarĩtwo. Ũici ũyũ nĩ wabangĩtwo wega mũno, nginya LPOs, invoices na delivery notes ikandĩkwo irĩ cia maheni, iretagwo forgery. Koguo maya maratathi mothe mandĩkĩtwo marĩ ma maheni nĩgetha mbeca cioneke ũrĩa igũkorwo ikiuma na ihimbitwo. Kamĩtĩ ya IECC ngathĩti-ĩno ĩgatarĩria ti ng'eni ndeto-inĩ ĩno yothe. Ngathĩti ĩno ĩna maratathi ma igoti ma October mwaka wa 2020 marĩa monanĩtie wega atĩ kamĩtĩ ya IECC rwarĩ rũhonge rũmwe rwa honge iria ciathuthurĩtie na gũthũrima maũndũ ma pending bills iria gwacokaga gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa NYS. Ona haha nĩ kũroneka atĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IECC thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũthũrimi wa pending bills ya NYS, mũndũ ũyũ etagwo Eva Wacuka, atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte kĩara mendekithia ma bills ici icoke gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo. Ũthuthuria ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ waigĩte atĩ ciringi birioni 5.3 nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo nĩ cioneka itirĩ na ũcuke. No ũthuthuria ũcio nĩ wacokete kuuga ciringi mirioni 812 atĩ no cio tu ciekĩrĩirwo nganja. Koguo riboti nĩ oima na gwacoka gũtuĩka makĩria ma ciringi birioni 5 no irĩhwo. No kamĩtĩ ya IECC yetĩkĩra marĩhi macio makorwo makĩrĩhwo, anga nĩguo yacokire kũgũtũka he mahĩtia, ningĩ ĩgĩcoka gũteng'era igoti-inĩ, ĩgĩcoka kũhingithia kana ĩkĩgeria kũhingithia o marĩhi marĩa mbere yo igĩte atĩ matirĩ na ũcuke no makorwo makĩrĩhwo. Rĩu riboti ya mbere ĩno ya IECC ĩno mekĩrĩte kĩara nĩo mawakiri marahũthĩra gũtetera andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhwo nĩ ũndũ wa kwendia rĩera rũhonge-inĩ rwa NYS. Riboti ĩrĩa ĩrahũthĩka no ĩrĩa kamĩtĩ ya IECC mbere yekĩrĩte kĩara na kũhĩtũkia atĩ marĩhi macio no marĩhwo. Wakiri wa andũ aya arĩa maracoka kuga atĩ nĩ mabatiĩ kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa NYS, ũyũ nĩ wakiri ũroiga kamĩtĩ ya IECC ndĩrĩ na kĩhoto oro na kĩrĩkũ gĩa kũrũgamia marĩhi maya, tondũ kamĩtĩ ĩno ya IECC no yekĩrĩte marĩhi kana nĩyo yetĩkĩrĩtie marĩhi maya mothe mathiĩ na mbere. Rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩngĩcoka gũteng'era kuga atĩ maũndũ maya nĩ monekana marĩ ma Ngukumio. Korwo maũndũ maya marĩ ma Ngukumio, mawakiri maroiga kamĩtĩ ya IECC yabatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya oro mbere, no tondũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩ ekĩrĩte kĩara, rĩu maũndũ maya nĩkĩo marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ maya nĩ magĩte ihĩngĩca, tondũ ona DPP nĩ aroneka ndarenda gũthiĩ na mbere na cira ũyũ. Haha Kenya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 6 kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩendetio rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. Rĩu kũratuĩka aya mendirie rĩera makĩrorete kũrĩhwo mabirioni ciao, mabirioni mao, na aya nĩ kuga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkenera ũtonga wao ũtarĩ na thithino, matarĩ na kĩeha, matarĩ na ihoru, atĩ mahota gũkorwo makĩgũthũrithio. No gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ. Hĩndĩ ciothe mabirioni ma mũingĩ mararĩo, pattern ngathĩti ĩno raiga ĩkoragwo ĩrĩ o ĩno. Gaka nĩ kaũndũ ga gwĩcokera. Gũkaga kĩũndũ gĩa gĩcanjama, ũkaigua mbeca nĩ ciaga, mbeca nĩ ciaiywo. Gũkagĩa ndeto ĩno, na ndeto ĩno ĩgakorwo nĩ ĩrario mohoro-inĩ, ĩkandĩkwo magathĩti-inĩ, ĩkarĩrĩrio tũmeme-inĩ. Ũgacoka ũhoro ũcio ũgoka ũthirĩte, ũhoro ũcio ũgoka ũhwĩte wega, mbeca ikora na mĩkora ĩgacoka kũgunĩka, magokaga kwĩgangara na mbeca ciao ici gũtarĩ mũndũ ũngĩmoria kĩũria. Na rũrũ rũgano rwa NYS nĩ rũgano rwa maũndũ ũrĩa matũire bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbeca itũire irĩagwo na kĩũndũ gĩkĩ kĩa maũndũ kũgwetwo makagwetwo, maũndũ macio magacoka gũthirĩra. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoragwo meho. Nĩ ũkũririkana gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ rũhonge-inĩ rwa SHA. Maũndũ macio ona mũthenya wa ũmũthĩ matikoragwo makĩaria hĩndĩ ĩrĩa ũĩ wega atĩ mbeca nĩ ciarĩhĩtwo thibitarĩ gũtarĩ. Thaa ici mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ nĩwe gĩcanjama-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Gethi arerwo nĩwe mũbangi kana nĩwe mastermind wa maũndũ mothe ma ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Gethi ũyũ nĩ eraga andũ atĩ we nĩ billionaire, na akiuga nĩ agwetete hĩndĩ ĩmwe ceceni-inĩ ĩmwe ya TV akoiga ũtonga wake nĩ makĩria ma ciringi birioni 3. Gethi aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyeri County, mwana wa mbere wa mũtumia wĩtagwo Charity wa Ngũi. Gethi athomire thukuru wa Catholic na agĩcoka gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2002. Athomeire thukuru wĩtagwo St Mary Boys. Arĩa mamũĩ nĩ moigaga arĩ mũndũ mũgĩ kana arĩ mwana mũgĩ, na mũndũ wanekaga ena matanya. Oima thukuru aingĩrĩire maũndũ ma mĩako no maratathi ma igoti, magacoka makoiga atĩ nĩ acokire kũgĩa menyaka o hĩndĩ ĩrĩa tu aingĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ megiĩ tenda cia gĩthirikari. Ngathĩti ĩno roiga ũrĩa wamũingĩrĩtie maũndũ-inĩ maya megiĩ tenda cia gĩthirikari nĩ mũndũ mũnene mũno wĩ thirikari-inĩ, no mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake rĩtiragwetwo. Mĩaka-inĩ ya 30.
Gethi tayari director wa kabuni itago Horizon Limited hede no kuratwika mbeca ni ciegirire na kabuni no itago Horizon Limited ni kabuni ya imwirira coka gutwika ni ikureho mamilioni ma mbeca ni kwendia indo iria kwina nganja kana ni ciendirio thiini wa ruhonge ruru rwa NYS. Report iro igati mwaka wa 2012 niguo ambiriirie na tenda na ambiriirie na kwendia indo thiini wa kamiti ya IEBC, kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC. Ino neo kana guko nikuo ambiriirie maundu maya ma tendering. Hede yo niguo Gethi agwetirwo ria mbere gutwikite ati ni oire maratathi ma tenda agicoka akimafunji mena mutumia witagwo Joyce Makena mafujire maratathi maya nigetha makoro makibora mbeca na kandarathi ino gwacoka gutwika yari ya ciringi milioni 105 maratathi mathogwo forgery gicoke kioneka ati mendaga mariho ciringi milioni 147 haha gukoneka mageragia kuhamiriria na kuiya ciringi milioni 22 oro ogwo macie gutari gute kana kurenga thithino makinyitwo magitwarwo igotini na hindio ni macokire kuhurwo fine ya ciringi milioni 8 ni undu wa forgery. Kandarathi ino gwatwikite ati uyu Gethi na mutumia witagwo Makena moigaga ni manenderia kamiti ya IEBC matawa maria twitaga magirathi kana matawa maria metagwo madabi na Gethi ona gutwika ni anirwo na mahitia ma forgery na kihurwo fine ya ciringi milioni 8 abirio kuhorera hanini ningi agicoka guthie na mbere na micoro yake. Gethi abiriirie gutwika kana abire kuhithurania ria mbere na twiro riri ndagweta ria igoti no ndatigire micoro yake iria itagwo ya wara mwaka wa 2015 ni wacokire gukiyo makiria ma ciringi bilioni 1.6 kuma ruhonge ruru rwa NYS na mbeca kuratwika ciaiyitwo kuhitukira kabuni kihiri muno hane hagwetagwo kabuni iria ciratwikaga gutwika kana cionekaga ni cia kuruhanagio na mutumia wetagwo Josephine Kafura Irogo. Kafura ari murami wa njwiri atumaga njwiri no utukumwe ni undu wa maundu maya ma wici wa mbeca okirire ari millionaire. Giki ni kiundu ginya kiagucitie Anne Waiguru. Hindi yo Anne Waiguru ari minister wa devolution na maundu maya ma hiuha ona ni acokire kweherera wira ucio na Waiguru atiga wira uyu wa minister ni acokire guthurwo ni andu akirinyaga muthenya wa mothe no kire governor wa tamu yake rikuria Kirinyaga County kindu ta November mwaka wa 2016. Waiguru ni athire mbere ya kamiti ya bunge ya mathabu ma muingi itagwo ya PAC na thiite guku akigeria gwetetera no Waiguru agitetera ha niho agweteire mundu uyu witagwo Gethi na akiuga Gethi arutaga wira na mundu ungi munene muno thirikari-ini no hindi yo mundu ucio ndagwetirwo ritwa no ona atekugweta ritwa ria mundu ucio wiragwo ni munene muno ucio kuratwika no warutagirwo wira ni Gethi no acokire kugweta maritwa mangi na akigweta maritwa maria mangi ni agwetire ritwa ria Farouk Kibet. Farouk hindi yo ari PA kuri deputy president, hindi yo deputy president ari William Ruto na ni kweragwo ati ari PA Farouk ari mundu wari na hinya muingi muno. Waiguru ni arutite log cia thimu kuma kwa DCI. Waiguru oro hindi yo ni gwacokire kuonania ati uyu Gethi ni mahuranire thimu 262 hindi no mbeca cia iguru ruhonge rwa NYS ati ni mahuranire thimu na Farouk thimu 262 hindi no gwacoka gutwika mbeca ni koboro iraboro ruhonge rwa NYS na thimu ici gukoneka ciaboretwo mbere ya maundu maya mekekite na gucoka gukoneka ati thimu ici ciahuritwo thutha wa maundu maya gwikeka koguo thimu ciahuragwo mbere ya NYS koboro na thimu ici gacoka kuoneka ciahuragwo o thutha tu wa ndeto kumbuka ati NYS ni aboro na Waiguru na igwite o ringi akoiga Gethi ni puppet ya andu mena hinya kana kateo ciena hinya na no agwetete akoiga mutumia uyu wakora manjure wetagwo Kafura ona akiari puppet ya andu aria monekaga ni andu mari na hinya na andu mecorete na makevangira wega maundu maya mothe. Ni acokire kuga ati aria hasa maiyite mbeca ruhonge rwa NYS ati ni andu mari na hinya na maigite kando ciringi milioni 200 na maigite kando ciringi milioni 200 cia gutigirira ati gutire uthuthuria ugukorwo githie na mbere na kuhaka ndeto no yothe Waiguru ni gwigite ati ni kwa aria maiyite mbeca cia NYS ni maigite ciringi milioni 200 gutigirira uthuthuria nduguthie na mbere na ndeto no yothe gutwika ni agithio kiene. Waiguru hindi ono igite uria kabuni cia Gethi ati ciarihite mbeca nyingi kuri wakiri hindi wakiri wetagwo Kipchumba Murkomen niwe minister wa interior ati kabuni cia Gethi ni cionekaga ni ciarihite mbeca nyingi muno kuri Kipchumba Murkomen ta wakiri no mbeca ici nyingi uguo hindi yo ciarihwo ciaragwo ati ciarihwo ni undu wa utungata wao wakiri no Waiguru ni igite ati mbeca icio ciari nyingi muno gukorwo ati ni wakiri urarihwo he mbeca ingirihwo wone mbeca ici itingicoka gutwika irarihwo ni undu wa utungata wao wakiri koguo Waiguru ni oigaga mbeca icio ni cionekaga iri nyingi muno gutwika ati irarihwo ni undu wa utungata wa kiwatho. Cira uyu wathie na mbere
Negwacokire gutwika ati gethi ni gutahwo indo cia ciringi mirioni 585 ni undu ni ruhonge rwetagwo rwa asset recovery ni undu ni kwaroretwo gukenwo ati icio ciothe ni indo cionekaga iguritwo na mbeca cia uici. Indo ici ciacokete gutwika ni igutahwo ni ruhonge rwa asset recovery kuratwika ni kwari migunda yonekaga iguku Nyairobi mugunda umwe wari muthaiga kana yari muthaiga ni kwari na ngari njeru muthemba wa Range Rover Vogue na no kwari na mamilioni ma mbeca iria cionekanite hithitwo vengi. Hindi iyo mwaka wa 2021 jaji wetagwo Mobingo nerire nyina wage thio wetagwo Wangui na muruna wake wetagwo Samuel Wachenje ati macokio ciringi mirioni 97.6 kuri ruhonge ruru rwa asset recovery kana kuri thirikari. Jaji Ngugi oigite ni kuonekanite wega gutari na nganja ici ni mbeca ciaiyitwo ruhonge rwa NYS. Wangui uyu ndagwete ni nyina wage thi ni kuonekanire aigite ciringi mirioni 97 acigite vengi itagwo Faulu Bank na no aigite ciringi mirioni 7.8 ici nicio mbeca nacio ciaigitwo thiini wa vengi itagwo Standard Chartered Bank na mbeca ingĩ ciringi 200 ikoneka ciaigitwo Old Mutual. Wachenje nake gukionekana igite ciringi mirioni 10 thiini wa Family Bank. Migunda ĩno nayo ndoiga yeritwo ni gutahwo umwe wari Muthaiga North ucio mugunda ũngĩ wari handu hetagwo Rose Lane ucio ũngĩ wari kure mwena wa Thika oho no horotetwo mukawa wetagwo Eden Times ona guo gicoka gutwika ni mukawa wambiriirio na mbeca ici cionekaga ni cia kubura ruhonge rwa NYS. Hindi yo DPP etagwo Keriako Tobiko na hindi yo Keriako Tobiko ari DPP akiuga mena wira murumu biũ wa gethi ati maya ni maundu mahuthikite na mbeca ici ciari cia Ngukumio na gwicoka nginya gwikinya handu gwitwika gethi ni guthitangwo na maundu megi uhorania wa mbeca o undu na maundu ma uici wa mbeca ruhonge rwa githirikari. No cira ucio wothe no acokire guteanirio mweri wa 10 mwaka wa 2023 uririkana cira hindi yo wari wa mwaka wa 2021 ithurano cia mwaka wa 2022 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ugitwika cira ucio wothe ni uguteo werwo teoneke ati uira riu uria watwikaga ni woneka riu uira ninge ndironeka riu na thaa icio gukuratwika ciringi birioni 6.2 irorete guthioro uguo o toria kwari mwaka ucio wa 2023 ona riu kuratwika uira nduroneka uira ati ni uraga aya mata gwikorwo makihamiriria kana guthioro uguo matare na mundu wa kumorota na more kana magithie na ciringi birioni 6.2 maundu macio mothe magaikorwo marataririo ni ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthi na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na tulio hau Patans Technical College marakurira usikae ido we murutwo narikirie form 4 ni wega utigirire ni ureka kaundu ono kiharagiriria guthie na mbere na mathomo maku mena short courses iria we cigo guteithiriria no we andike wira ona kana hihi no kiandikwo na haha turari horo wa kothi ta pastry and bakery maundu ma nail technology maundu ma beauty na makeup maundu ma caregiver barista na mixology na maundu macio mothe na baadhi mo ya Patans Technical College ne 0707490390 ngathĩti ya The Standard. Deadline ya arutwo gukorwo makiingira thukuru ni undu wa kirathi kiria gitagwo gia senior school kana grade 10 deadline ni muthenya wa rucio no na kuri uguo makiri ma arutwo bado mari o micii na aciari morio maroiga matiotete gutwara arutwo ao irathi-ini kana maticoketie arutwo ao thukuru ni undu wa wagi wa mbeca. Aciari no gukaya marakaya makiugaga matire na mbeca cia gwika maundu maritu na maundu maingi maria mabati gukorwo magikwo nigetha ciana icoke gutwika ni kwamũkorwo kwambĩrĩria mathomo maya ma grade 10. Kwina ng'ano nyingĩ mũno cia aciari makiuga ni methete mbeca ingĩ ni guthaithana marathaithana metekirio gutwara ciana cio matare na mbeca angĩ ni mambĩrĩirie maundu ma ũcangithia wa mbeca no angĩ maroiga ona mekete maundu maya mothe mbeca ni ikinyite handu ikaga biũ no kuratwika wanga gutwara mwana waku kuria etitwo gukinyiria muthenya wa rucio niguo deadline umenye mweke ucio wake wahota gukorwo ukiheo arutwo angĩ. Gĩkĩ nĩ kiundu kĩngĩcũngĩrĩria makiri maingĩ ma arutwo gwikorwo ni megute mĩeke ĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa thukuru iria irĩ gweta mũno. Haha arĩa me ũgwati-inĩ nĩ arutwo arĩa marekĩte wega na magacoka magetwo thukuru iria ciĩtagwo cia national nĩcio ciĩtagwo C1 ona arĩa metĩtwo thĩinĩ wa thukuru iria ciĩtagwo C2 aya mahota gukorwo magĩte mĩeke yao angĩkorwo matigũgĩkorwo magĩcoka thukuru muthenya wa gwikinyira muthenya wa rucio. Nginyagia riu ngathĩti ĩno noiga arutwo ta 600 nio marĩkĩtie kũingĩra thukuru ũguo nĩ kuga atĩ arutwo makiria ma 400 matirĩ marathiĩ thukuru. Aciari aingĩ ndoiga maroiga matirahota gukorwo makĩingĩria ciana ciao thukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thukuru iria ciĩtagwo cia kana mbere iria ciĩtagwo cia extra county icio nĩ ciothe icio gwangairetwo C2 nĩ kuratwĩka 50% ya arutwo matirĩ maraingĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana ng'ano cia arutwo aingĩ metĩtwo thukuru njega thukuru ta Alliance nĩ
Nakuru Girls na thukuru ingĩ ta icio no aciari makoiga niĩ nginyĩte handũ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ndirĩ na mbeca nĩ ma thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga bithi ndĩongereirwo atĩ bithi nĩ ciringi 53,000 no kwĩngĩ aciari nĩ gũkamwo marakamwo nĩ ũndũ wa marĩhi mahithanie aciari magĩthi mecirĩtie mbeca no iria thirikari ĩragweta nĩ maragũthwo nĩ kĩmako makorete mbeca nĩ iracoka ikongerereka nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo mahithanĩtio mũno wacoka wataranĩria na indo ingĩ ta uniform na maũndũ mangĩ marĩa mwana arabatara aciari ũgagĩkora magĩcokia mwana thukuru ta ici iretwo cia national mũciari nĩ arabatara ciringi tanyihĩire 100,000 nĩkĩo aciari aingĩ maigĩte ciana oro mũciĩ wĩrĩte mũciari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũbatara ciringi o ta 100,000 nĩgetha mwana wake athome gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrema na ngathĩti ĩno raiga ciana cia kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũhoti arĩa mena mbeca acio matirĩ na kĩeha acio nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa metagwo athĩni. Tebu simamisha hapa hau tarora tũnũgũ tũrĩa chef niwe karahingĩra ritho kana ona bro wewe tũthi kũrĩa tũrathiĩ ini kĩrĩa kĩrona bro Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩgwakuja ũkoshimania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru nĩ ũgũkosha jamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gũtukanĩrie iria jasu nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tukĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. My dear, kaya kaka wĩkĩrĩte kĩ tondũ kagĩa cama ũguo. Maya nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Macio namo nĩ marĩkũ? Ellen Premium Tea nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena mũcamo mwega mũtararĩko mwega ma na makũrĩtio nĩ ũndũ waku. Maumĩte kũ? Macani maya mathondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mahĩtũkie na magetĩkĩrĩka. Monekaga na ithimi cia kuma 15 grams nginya 500 grams. Mena flavors cia tangawizi, hibiscus na green tea buds. Na monekaga kũ? Ellen Premium Tea monekaga na thogora mũbacĩrĩre supermarket-inĩ ciothe na nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria hũra 0769 915 917. Ellen Premium Tea, finest in every sip. Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya nĩ twacokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ ndĩna ndagĩka ta 5 cia gũthũrima marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ya The Nation ririkane Petans Technical College nĩ maragwĩtĩra kothi ta cia cosmetology maũndũ ma wĩkĩri wa CCTV cameras maũndũ ma plumbing ICT fashion and design automotive engineering na kothi ingĩ nyingĩ ici nĩ kothi iria ciĩtagwo cia moko koguo ti maũndũ mũno megiĩ grade mahũrĩre thimũ namba nĩ 0707 490 390 ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto nĩ kũririkana aigĩrĩte wathani-inĩ na ciĩranĩro magana nĩrĩ ya Kenya maũndũ maingĩ na maũndũ manene marĩa ageka angĩkonya gĩtĩ kĩa wathani. Imwe ciĩranĩro ici tondũ itirĩ ciahinga no ũkiuge ciagĩte gũkinyana nĩ ũndũ wa ihĩngĩca ta hingĩta cia kĩmbeca hihi mũndũ no agĩciria ũguo no ũndũ ũmwe makĩtie andũ nĩ atĩ President William Ruto aigĩte thirikari yake ndĩkaga gũteya oda cia magoti na thirikari yake nĩ ĩkarũmĩrĩra maũndũ mothe megiĩ watho. President William Ruto akĩingĩra thirikari kana hĩndĩ ĩyo atanaingĩra thirikari-inĩ nĩ okagĩrĩra thirikari ya Uhuru Kenyatta na nĩ oigaga atĩ we thirikari yake ndĩkaga gũteya magoti torĩa thirikari ya Uhuru Kenyatta yonekaga rĩmwe tegũteya mawatho ma igoti. Thirikari ya Uhuru nĩ yorotetwo nĩ ũndũ wa kũhoria signal cia TV ithatũ kana session ithatũ cia TV na ningĩ nĩ yagĩte gũcokia signal icio ona igoti riugĩte. Oho thirikari nĩ yorotetwo nĩ kũhomorithia Miguna ũrĩa wakuruhanagio na maũndũ megiĩ muma wa Menyonyo ũrĩa waheithĩtio Raila Odinga. Agĩka campaign mwaka wa 2022 William Ruto nĩ oigaga no nginya agatongoria thirikari ĩrateya watho na thirikari ĩrateya ũtongoria kana tuge utongoria wa wegatiba kana mawatho maria kana mendekithia ma gĩgatiba. No mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mahana atĩa. Ngathĩti ĩno nĩ roiga mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ ti ta ũrĩa President William Ruto oigaga atanatuĩka president mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ gũthũka na mathũkanĩte biũ. President William Ruto aingĩra wabici-inĩ ona ndanĩrĩre mwaka ũmwe atambĩrĩirie bara na magoti. Hĩndĩ ĩyo oigaga atĩ magoti nĩ maragiria thirikari yake rute wĩra nĩ ũndũ wa magoti gwĩkĩrwo kũrĩa andũ mahanyũkĩte na magoti magacoka kũrũgamia maũndũ mamwe marĩa President William Ruto oigaga nĩ enda gũkinyanĩria ta maũndũ megiĩ magoti ma nyũmba o ũndũ ũmwe na magoti kana maruta ma SHA. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2023 President William Ruto
niguo acokire kwenderia majaji mikana ya guoya akimera maundu maria oigaga ati mambo ni matatu aigaga ati maundu ni matatu either moime Kenya kana mohwo kana mathie matu-ini guthie matu-ini giki ni kiundu ungiuga ni ta kiundu gia kuragwo tondu ndire ndaigua kwi matatu ya gutwara andu kayore ati gacoke kamacokia mundu ndangicoka gutuika ni athie matu-ini oro uguo koguo no wiciria ni kiundu kia mikana ya kurutwo muoyo koguo no mwone haria twakinya agiko president no akorwo akiruta mikana 10 arorereirie ruhonge rwa magoti no kuririkana ni okirinde magoti kaide-ini giki na nigaga magoti ni kuyuire ungumania na magoti ona ni mahuthirwo ni andu angi nigetha magirie thirikari gukinyaniria cioneki ciayo mwaka wa 2024 mweri wa Januari ni igoti rikiuga ati magoti maria metagwo ma nyumba cia githirikari magoti macio mari mugaro wa watho na ha president hwacokire ningi gwakana mwaki na agitwarithia na mbere bara yake na magoti no muno ona igoti riaritie maundu maya a Kenya no mathire na mbere na kurengwo magoti macio ma nyumba na Kenya makirengwo magoti ona kwina oda ya igoti ya kugiria magoti macio kuma hindi yo matua maingi ma magoti matikoretwo magitio ni thirikari ya president William Ruto thaa icio guo igoti uririkane ni rugamitio urehi wa mucere kuma nja wa bururi wa Kenya mucere yo narehwo utekurihirwo taxes utekurihirwo magoti no na kwina mukana wa igoti minister wa besha John Badime na ruhonge rwa keri ni macokete magetekeria urehi wa tani 55 cia mucere uria ukurehwo kuma nja wa bururi wa Kenya na mucere uyu ucoke urehwo utari kurihirwo magoti kama Murango ni senator wa Kirinyaga ni umwe wa andu aria matwarite cira uyu igoti-ini na nigo igoti rirambire kurugamia urehi wothe wa mucere ma ni maundu macokete guthie igoti-ini mweri wa December gwicoka gutuika ati mucere uyu utekurihirwo magoti ndukwamba kurehwo no Murango ni aroiga ati tayari meri igiri iria ciyuire mucere wa ciringi makiria ma birioni 5.5 ni irikitie gwitikirio cibokore mucere kuria mwena wa Mombatha thirikari nigetha icenge odeno ya igoti yarutire notithi njeru ya urehi uyu wa mucere noguo kwari hindi iria Kenya yatwaraga borithi bururi-ini wa Haiti undu uyu ni wacokire guthio igoti-ini no gicoka kuhingithio ni igoti no na kwari na mukana wa igoti borithi no macokire gutumwo kuria Haiti giki ni kiundu kiararakite kiama kia mawakiri bururi-ini kiama kia LSK maundu ni maingi ngathiti no gwetete no undu ni umwe tu uroneka ati thirikari ya president William Ruto riu ni atigire gutia magoti undu wi mugaru muno president William Ruto oigaga nie ngaingira thirikari-ini na ndaingira thirikari-ini thirikari yakwa no nginya ikoneka ni iratia magoti muthenya wa umuthi maundu ni tofauti githie na mbere na madame gatheti ya Daily Nation uririkane namba ya thimu ya Petans Technical College ni 0707490390 guku ni kureterwo intake ya January 2026 na ya mena hostels jega neno ni center ya igeranio ya honge cia gutika TANEC odumwe na CASNEB na ICM gatheti ya Daily Nation Riu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni athondekete mubango wina maundu manana uyu ni mubango wa kumuteithiriria gucokaniriria kura cia gicigo-ini kia Mount Kenya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 Gachagua ni mundu mutindike muno amwe aria maraturaga mari aruna ake ni marikitie kugucio na makagurwo ni thirikari makamurira o hindi ria thirikari ni ironeka ni thiete na mbere na kumwihitira nginya kuhurwo hindi ria athie micemanio na president ni aroneka no athiete na mbere na kuha gicigo gia Mount Kenya uguo Gachagua no nginya akorwo akibanga weru tondu maundu matigikoretwo mari mahuthu amwe aruna aria mamutigite ne kumbukite ati kuma mbere matuire mari aruna president William Ruto no kwihitha marehithiire na amwe ni kumenya kama menyekete riu makona gutire bata wa guthie na mbere na kwihitha ringi riu makeyumburia na magathie na mbere na kuonania matuire me mwena wa president William Ruto Gachagua ni undu wa gutindikwo muno ni akoretwo na retreat ya thikũ ithatu kuria gicoi-ini akoretwo kuria mwena wa Kilifi County na guku ni akoretwo agithie kana ni kwa akoretwo hithite nigetha cemanie na aruna ake makorwo makibanga weru undu umwe Gachagua bangite gwika ni gwetha ngwataniro na Uhuru Kenyatta na oho ni aroiga no akorwo na wendi wa kurutania wira na MP wa kiharo witagwo Ndindi Nyoro Uhuru nowe mutongori wa kiama kia Jubilee na Jubilee ni irikitie kuga ati murirukia wa federal ni Fred Matiang'i uria wari minister wa interior Ndindi Nyoro we ndari agweta ndari oiga mibango yake igie 2027 no Gachagua ni aroiga kana ni aronania wendi agikorwo Ndindi no etikire makorwo makiruta wira hamwe Gachagua ni aronania ndari na thina na ono uyu ni undu angegeria gukorwo akigeria gwetha no ica ikuhi uririkane Gachagua ni atuikite muteteri munene wa Uhuru Kenyatta Uhuru ni akoretwo agikirio miario miruru ni aria methini wa thirikari kiama-ini kia UDA ona kiama kia ODM no magikoretwo makimwikiria miario miruru na Gachagua koneka ni akoretwo akihanyuka gutetera Uhuru Kenyatta Gachagua ni onanitie wega ndari na thina na ngwataniro na gukorwo me mwena umwe wa giciaca na Uhuru Kenyatta no uririkane Uhuru we kandi ciake ndungiuga ni acigite metha-ini kandi ciake no ahithite Jane Kihara MP wa Naivasha riu aroiga mubira wothe wi mwena wa Uhuru
Uhuru Kenyatta nigetha Uhuru onanie kana oige nie kwenda Mount Kenya ikorwo mwena omwe kana Uhuru akorwo agika maundu ma kuonania no ende Mount Kenya ikorwo ikiaria na mugambo omwe. Gachagua akiaria we ni aroigire ati kiama gia DCP no kio kiama giake na aroiga no kio kiama kiria gwikoragithia na mbere na kwendia na aroiga ndare na thina mundu no endie kiama giake kana o kiama no kiendie muige wa Mount Kenya kana muige wa bũrũri wa Kenya niguo gaikorwo gitua matua koguo o mundu endie kiama giake magagicoka macemanie haria maikorwo makirutithania wira me hamwe. Gachagua ni ararĩtie ũhoro wa kũhandirwo icero na thigani thĩinĩ wa kiama gĩake kĩa DCP na koiga nĩma andũ aingĩ nĩmahanĩte kamorĩte no aroiga we no egũthiĩ na mbere na gũtetera mũingĩ na koiga ona acio matiarĩ andũ a mwena wake nĩ andũ matũire mahandĩtwo nĩ thirikari nĩ kumbũka moimbũkĩte na magacoka o kũrĩa matũire. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa megathĩti ĩno ya Daily Nation riu ndeto nĩ ciumbũkĩte wega ati andũ arĩa moyaine na itenga iria ci thirikari-inĩ nĩo makoretwo makĩgunĩka wega na ũtungata wa SHA no athĩni arĩa matoĩ mũndũ aya magatigwo mekonotete oro ũguo. Andũ arĩa moya andũ anene thirikari-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa SHA kũratuĩka nĩ makoretwo makĩrĩhĩrwo mbeca nyingĩ nĩ SHA no we ũtoĩ mũndũ ũkarĩhĩrwo o tũbeca twa igoto ũgacoka ũgatiganĩrio mbeca icio ingĩ ũrĩhe kuma mũhuko-inĩ waku. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩcabithĩtie package kana marĩhi thĩinĩ wa SHA kana rungu rwa SHA no ĩno yothe gũkoneka no nyonyo aria magunikaga tu no aria moya andu athĩni kana aria moya nene agi thirikari na nikio athĩni no gukorwo makoretwo makirira ni undu wa gutiganirio ni SHA tondu mararĩhĩrwo tubeca tunini mundu agacoka agatiganirio oro uguo erĩhĩre na nikio harambe nyingĩ ikoretwo igĩkeka ni undu wa maundu ma ndwari. Hena mũhiano wa arwaru erĩ ũmwe tagwo Elizabeth Kerubo na Jacinta Wino no marĩtwa mao ti macio nĩ mũcenjio macenjetio erĩ marĩhaga mbeca cigana-inĩ cia SHA erĩ mena cancer ya nyondo erĩ mararigitirwo thibitarĩ ĩmwe no Kerubo we athie urigiti wa cancer SHA ikariha kindu giothe Wino agacoka agathie we agatigwo riũa-inĩ ona nĩ maragia koguo ona kũratuĩka Kerubo no werĩte Wino athie nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ SHA no Wino we aratigirwo riũa-inĩ kumbe Kerubo mũndũ wakoragwo arĩ mũnene kũrĩa gwa SHA nĩkĩo kira kĩndũ nĩ kũrĩhwo kĩrarĩhwo nĩ SHA no Wino we nĩ kũtiganĩrio ona ndarahota kwĩrĩhĩra tondu SHA yamũrĩhĩire o test ĩmwe icio ingĩ akĩrwo no erĩhĩre gũkinyia hau acio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ twamũkĩre mohoro ma thaa ĩmwe.